Thikũ cia mwisho cia mweri wetatũ, namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 na ikuũ ciao mũthenya cierekeire gacũmbĩrĩ-inĩ ka ngirabu ya mũrimũ ũyũ, bũrũri ũgĩtonya mũrurumo-inĩ wa gatatũ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie thirikari ĩtacũkie makinya ma naihenya kũhĩtana naguo. Our rate of infection has gone up 10 times between January and March of 2021. Indeed, it is clear, and we have a clear indication of a new trend, that now Kenya is squarely in the grip of a third wave of this pandemic. Mawatho na mikana ĩrĩa yeruhirio ni President Uhuru Kenyatta tariki 29 mweri wetatũ, ĩrĩa ni hamwe na kũhinga kaunti 5 kũrĩa mũrimũ ũyũ ũrũrĩire, kũgathĩka curfew ya kuma thaa 2 cia ũtukũ nginyagia thaa 10 cia rũcinĩ kaunti-inĩ ici, kũhinga irabu ciothe na gwĩtĩkĩria mĩkawa ĩheanage motungata ma kũgũra irio mũndũ ethiĩrĩire, kũhinga nyũmba ciothe cia ihoero na kũrũgamia mĩcemanio ya ũteti. Igũrũ rĩa mawatho mangĩ ma nahau kabere matiarĩ na mũthenya ũrĩa magĩrĩire kũrũgamio kana kwerũhio. No ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa cabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ Minister wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'I, mawatho maya magĩrĩire kũrũmĩrĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 60 nginyagia tarĩki 29 mweri wetano. Kaunti iria citahingĩtwo cigũthiĩ na mbere na curfew ya kuma thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 10 cia rũcinĩ. Rũhonge rwa wathani rugĩte atĩ irabu nĩcio ciratongoria wagarari-inĩ wa mawatho maya, ũndũ ũrĩa ũratũma mũrimũ ũtambe nginyagia matũũra-inĩ marĩa matararĩ naguo. People who are in those locked areas must remain there. Don't also be able to move to the other safe places like the other 4 counties that we are remaining, to ensure that this pandemic is contained so that life can go to a normal area. Lakini tuna wengine hata wakipigiliwa kengele kwa masikio hawasikii, wangali hawafuati, na ndio tumeona hata kwa media juzi katika kanisa zingine hapa Mugoma zinatuletea aibu. Wengi wanafanya vile inatakiwa, lakini kuna wengine wanataka kutuangusha. Kanjo ya magavana kũhĩtũkĩra kamĩtĩ yayo ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte atĩ gĩkĩro kĩa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩcokete thĩ nginyagia gĩcunjĩ gĩa 11.8 harĩ igana, ĩndĩ ũtambania matũũra-inĩ nĩ ũthiĩte na igũrũ na gĩkĩro kĩnene, noguo harĩ bata wa o mũndũ arũmie mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma kũhũrana na mũrimũ ũyũ. We note that community transmissions have started increasing, and other counties out of the zoned area, that is mainly Nairobi and Nakuru, are experiencing a surge in COVID-19 infections, including my own county, Kisumu. Maya mothe magĩthiaga na mbere, bũrũri ndũrĩ ũreherwo ũgwati-inĩ wa mũrimũ wa COVID-19 tondũ o rĩngĩ nĩ ũrĩkĩtie kũraga andũ angĩ 26 na ũkandĩkithia arwaru 981. Ngiributĩra Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.